Mbĩtĩka cia Talanta Mtaani kĩharo-inĩ kĩa rũrĩng'ũ Nyeri. Final cia mbĩtĩka ici igĩtanywo mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ, kĩrabu kĩa Nyeri Black Stars gĩgĩthaka na Rore United, naguo mwena wa airĩtu timu ya Hummingbird ĩthake na Fresh Ladies. Ona mbĩtĩka ici igĩthiaga na mbere, thirikari nĩ yũrĩtio gwĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mathako nĩguo kũgeria kũnyitĩrĩra iheo iria irĩ matũũra-inĩ. Tũtwarehire tournament ĩno ĩretwo Talanta Mtaani nĩ kũhe imwana cia Nyeri nabathi mahote kuonania talent yao, tondũ nĩtũrĩkĩte tũkamenya atĩrĩrĩ Nyeri kwĩna talent na ndĩraheo platform. So nĩkĩo twokire tũkĩona twanjĩrĩrie tournament ya with age limit nĩguo tũhote ku identify ciana icio kuma different area. Ingĩhoya mũndũ wothe wa Nyeri ũĩ nĩ arĩ na ũhoti, ingĩmũhoya oke support mũbira thĩinĩ wa Nyeri, thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ, tondũ nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na kwĩna talent thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Mbĩtĩka ici irĩ kĩonereria kĩa iheo iria irĩ matũũra-inĩ na mũno cia airĩtu, gũkũ thirikari ĩkĩũrio gũkũria mũthako kũrĩ mwana wa mũirĩtu. Wa airĩtu Nyeri nĩ ũrekereirio mũno, na gĩtũmi gĩa kũrekererio nĩ gũkorwo tũtirĩ na opportunity ya gũthaka. No the reason behind it nĩ tondũ wa kwaga funds. Most of the time ukoraga timu cia airĩtu citirĩ na tigiti wa kuma gũthiĩ constituency ingĩ, na nĩ kwaga sponsor. Nyeri twĩna talent, airĩtu mena talent, na ũrĩa ingĩũria na ingĩhoya nguma thirikari nene tũcoke tũke kaunti itũ ya Nyeri twambĩrĩire na His Excellency Mtaani no tũhoe mũno agerie gũ support girl child mathako-inĩ. Oho thirikari ĩgĩthingatwo gwĩkĩrĩra harĩ kwagĩria iharo cia mũbira, tondũ tũngĩrora ta kĩharo gĩkĩ kĩa rũrĩng'ũ kĩna timu nyingĩ mũno. Thaa ici tũkinyĩte timu 5. Angĩkorwo no gĩthondekwo na tũgerie kũheo iharo ingĩ na ithondekwo iharo ingĩ mũno, no tũkene mũno. Kaunti ya national nĩ he sport kipaumbele, tondũ ta rĩu ũrĩa ngwĩria atĩrĩrĩ sport is no longer a hobby, it is an employment. Ta rĩu ngwĩria atĩrĩrĩ tũngĩrehe sport ĩkorwo active area ĩno ya Nyeri, one thing there is what we call economic change. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin